ndumiriri yakwa kuri andu ayothe marathurwo na miaka minini mamenye maitho maingi na andu othe nio marorete example ire mago set niguo maguthondekera kana mathukirie aria angi me thutha wao if they read very well na monanie njira njega ona aria angi me thutha wao no makaheo the same opportunity tu ni mamenye nio maitho ma kila mundu na niwe marorete andu othe marorete mbeu njithi iyo yothe raheirwo iti na ni ndirakena ni undu wa thirikari eno ya UDA ni undu wa gusupport mbeu njithi na kumahe mawira no kumahe mawira ti kuiganu reke acio ma point mawira maria reke nao mahote kunyitana na mahote guciria tiriri niki megwika niguo mbeu njithi iyo ingi iria tari na mawira niyo nyingi uguo ni ati tukunyitana niguo tuhote gukritira andu aya mawira andu aria aingi ethi mahetwo wira kuria bunge either National Assembly kana bunge nene aingi ni andu ethi na nginya iti nene muno kora ni cirehokerwo andu anini ta gite kia budget gikehokerwo mundu ta ndinde mundu munini gite kia finance gikehokerwo mundu ta kuria wa kuria moro mundu munini gite ta kia chairman wa kamite ya farafara senate gikehokerwo karugo wathangwa mundu munini chairman wa kamite ya mai senate senator methu mundu munini thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza no kuo andu aria thi marebokerwo tongoria rora miene ngi itago ya Azimio uture no mutongoria wa the minority leader thiini wa senate no ni retired judge na thiete miaka 15 koguo turario Francis tena miaka 80 ucio ni wona tongoria thiini wa senate mwena wao warora youth the average age ya andu matongoria Kenya Kwanza ni miaka thi ya 40 unge coverage ya andu aciange maruga ni marenda gutongoria bururi uyu na guteithia mbeu njithi ni average ya 60 kithu tutina mburu thiini wa senate akina miaka igana niwe mutongoria wa youth kou